Itũũra-inĩ rĩa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, bamĩrĩ ya Joyce Wambui makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa kĩana kĩgirĩko kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ thutha wa kũũra kwa mwana wa Nyakĩo mweri mũhĩtũku. Tarĩki 21 nĩguo Nyakĩo aumire mũciĩ-inĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ndaigana gũcoka, na matuĩria magĩkora kũrĩ andũ akoretwo akĩaria nao na thimũ ya mwarĩ wa nyina. Mahĩndĩ ĩyo nĩ ta wiki ta igĩrĩ ũguo thiru, na ndiramwetha na ndĩna ruo rwa ngoro tondũ mũndũ ũrĩa anyitirwo marĩ nake nĩ anyitirwo na agĩcoka akĩheo mbundi. Niĩ nĩ ndĩrorie mũndũ wothe angĩkorwo amuonete, o harĩa angĩkorwo amuonete, o ũrĩa arĩ amwĩre acoke mũciĩ tondũ ndĩna ruo rũingĩ mũno rwa ngoro. Thutha wa kũmwetha matekũmuona, tarĩki 24 makĩamũkĩra thimũ kuma kũrĩ mũndũrũme ũrĩa wamamenyithirie arĩ na mwana wao na mamũgĩre Nyĩrĩ, na magĩtuma thabarĩ marĩ na maabitha borithi, no matigana kũmuona. Mũndũrũme ũyũ nĩ aikirio ngono na thutha wa kũhũngwo mahũri akiuga Nyakĩo athiĩte na mũndũ ũngĩ kũrĩa atoĩ. On 26 na kũrĩa twathire tukioya Umbi police station ya Kagio tondu mugaga me Nyĩrĩ, tugicoka tuthie Nyĩrĩ police station bado tukithie tukoya thigari, o haria tweragirwo mwanake ucio augaga marĩ tikuo twamukorire, o twathiathia na stage na bara atwiraga tikuo marĩ. Last minute ni twathire tugikora mundu tukimuria, na twakora mundu twamuria ni atwamwonirie mbica agitwira huyo msichana kuna mahali tunamuonanga wako kwa pool na huyo jamaa. Twathie jamaa ucio Nyĩrĩ no atwiraga muiritu menake, no ria twakinyire tugikora muiritu ndeho no jamaa twakorire. Twamurie kuria ari atwirire mathie na jamaa witagwo Jonte na Joel. So far ona thaisi tutire twamenya kuria mwana wakwa athire. Nyakĩo ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa form 3 thukuru-inĩ wa Facing Mount Kenya Kĩrũgũya, na agerirwo gũcokeria thukuru kiumia kĩhĩtũku, na ona thengia gũkorwo aharĩrĩirio ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Joyce Wambui aihũirwo nĩ thĩna mũnene meciria-inĩ make atekũmenya kũrĩa mwana wake arĩ, na ihoya rĩake nĩ acokererie na mũciĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩari.